Thaa 8:30 cia mĩaraho tarĩki 13 nĩrĩo kamĩtĩ ya memba 11 ĩgatemania riboti yao ya mũthia thutha wa gũcirithia minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Linturi agũmĩirwo nĩ thitango ici thutha wa mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka kũmũgwetania na mahĩtia ma kwagarara watho wa gatiba, kuna watho na gũkorwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩigĩrĩrĩku arĩ ta minista. Rungu rwa ihĩtia rĩa kuna watho wa gatiba, Minista Linturi athitangĩirwo ihĩtia rĩa gwĩtĩkĩria arĩmi mamũkĩre bataraitha ya Mathara, ihĩtia rĩrĩa eteteire mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũcirithagia na kuga tiwe ũthũrimaga mathabu na ũgũri wa indo ministry-inĩ ya ũrĩmi. Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩngĩaga kũmũnyita na mahĩtia igũrũ rĩa thitango iria imũgũmĩire, cira ũcio ũgũthirĩra hau. Ĩngĩmũnyita na mahĩtia, riboti ĩyo ĩkwarĩrĩrio nĩ mbunge ĩrĩ yothe na Minista Linturi aheo mweke wa gwĩtetera na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kĩrĩa nĩ ambunge 176 kĩngĩmũnyita na mahĩtia. President William Ruto ndegũkorwo na wa gwĩka tiga kũmũtigithia wĩra. Ona kũhana oro ũguo, kamĩtĩ ĩno no yage kũmũnyita na mahĩtia no yendekithie mogarũrũku ministry-inĩ ya ũrĩmi. Kũringana na watho wa mbunge, kamĩtĩ ya mwanya ĩkoragwo na ihinda rĩa thikũ 10 gũthikĩrĩria mĩena yothe, rĩrĩ nayo mbunge ĩkoragwo na thikũ 14 gũthikĩrĩria na kũnengera president itua rĩyo rĩa mũthia ĩngĩtũgĩria riboti ĩrĩa ĩtamanĩtio mbere yayo. Linturi niwe minista wa mbere gũkinya gĩkĩro gĩa kũhagũrwo nĩ kamĩtĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto. Hau kabere gĩcunjĩ kĩa ambunge nĩkĩugĩte nĩ gĩkũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, ona gũtuĩka itanya rĩu rĩtiakinyanĩire. Arĩmi kũgũra bataraitha ya Mathara nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macambithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ kũhũra arĩmi njeki nĩguo bũrũri ũkoragwo na magetha maiganu, ũndũ thirikari ĩgũtiga kũgũra irio na nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.